Yes, njĩtagwo Isaac Mũngai kana kijana msafi na nĩ youth leader wa kĩama kĩa DCP kaunti-inĩ ya Kiambu, na ndoka haha ũmũthĩ nĩguo njokerie Uhuru Mũigai wa Kenyatta ngatho mũno nĩ tondũ wa mĩario yake ya ira ĩrĩa araririe kũrĩa mwena wa Thika Greens kaunti ya Murang'a, kũrĩa ararĩ na kĩgomano gĩake gĩa kĩama kĩa Jubilee na andũ arĩa magĩkoragwo kĩama-inĩ kĩu. Na muthenya wa ira Uhuru wa Kenyatta nararirie ũndũ wa bata mũno, na araririe o maũndũ marĩa tũtũraga twaragia, na kũrĩ andũ monaga ta twaragia ũru kana kũrĩ andũ monaga ta twaragia ũrĩa gũtagĩrĩire. No muthenya wa ira Uhuru Mũigai wa Kenyatta nĩ arahũrire mũkonde ndeto iria tũtũrĩte twarĩtie mwaka ũcio mũgima cia gũkania mũndũ ũgwĩtwo Jeremia Kioni, cia gũkania mũndũ ũgwĩtwo Ngũnjiru wa Mbũgũ, cia gũkania Tũkũnia na Ngati na Komerera, arĩa makoretwo makĩaria ndeto cia kũhũrithania Rigathĩ wa Gachagua, arĩa makoretwo makĩaria mĩario mĩũru ya kũmenithĩrĩria na kũmũruma. Na nĩtũramũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ arekire ũndũ wa bata mũno like ta elder ta elder, tondũ Uhuru wa Kenyatta nĩwe tũngiuga nĩwe mũtongoria ũrĩa thaa ici ũritaĩte gĩciaca wanakorwo wĩ president, na nowe ũtigarĩte wĩ muoyo tondũ ma president marĩa mangĩ manakorwo macabĩte bũrũri othe nĩ mathire okiri-inĩ. Ũguo Uhuru wa Kenyatta nowe president ũrĩa wanakorwo wathani-inĩ ũtigarĩte wĩ muoyo, and therefore nĩtũmũheaga gĩtĩo kĩa an elder thĩinĩ wa community na thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩtũmũtiritaga na tũkamũhe gĩtĩo kĩa mũndũ ũgwĩtwo elder. Na ũguo arĩtie mĩario ĩyo ya ira araririe ta mũthuri gũkũma anake acio kana gũkũma andũ acio makoretwo makĩaria mĩario ĩyo. Nĩ aronanirie nĩ eharĩirie tũkorwo twĩna ũrũmwe wa kĩrĩma gĩkĩ gitũ, nĩ aronanirie nĩ arenda tũkorwo twĩna ũrũmwe ta bũrũri, na nĩ aronanirie onake nĩ aretĩkania na ithuĩ andũ a kĩama kĩa DCP, nĩ aretĩkania na United Opposition, na nĩ aretĩkania na Kenya arĩa mothe maraiga nĩ one term na one term na one term. Nĩ aracokire oho he ũndũ wa bata mũno arekire mĩario ya Uhuru wa Kenyatta ya muthenya wa ira to Kioni na Ngũnjiru wa Mbũgũ na mĩkora ĩrĩa ĩngĩ ĩhithĩte kũrĩa Jubilee ĩrehagwo nĩ William Ruto, to mĩkora ĩyo tu ika ararĩirie, no gũkũma gwake kũrĩa arakũmire andũ acio nĩ ũndũ arekire wa bata mũno, tondũ kwĩna andũ angĩ nao matuire o gwakĩa mathiaga tũmeme-inĩ kwaria ndeto cia kũhũrithania Uhuru wa Kenyatta na Rigathĩ wa Gachagua. O mokĩra mathiĩ media-inĩ mahũrithanagia Uhuru wa Kenyatta na Rigathĩ wa Gachagua. No muthenya wa ira Uhuru wa Kenyatta nĩ aramaconorire, araconora mũndũ ũrĩa wĩtagwo Kimani wa Icũng'wa, tondũ nĩ aregete gũthiĩ TV-inĩ juzi thikũ nini irarĩ ho, na araria mĩario mĩũru mũno ya kũhũrithania Rigathĩ wa Gachagua na Uhuru wa Kenyatta. Araconora mũtumia wĩkuo wĩrĩgĩte gũthiĩ Inoro, agathiĩ agatuhũka ndeto akiugaga atĩ anga ũrĩa wa Ireng'o Ndu atĩ anga nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Mũtumia ũcio ũkoretwo akĩaria matũhũ thĩinĩ wa Inoro, na Kimani wa Icũng'wa nake ũcio araragia matũhũ still thĩinĩ wa Inoro. Mĩario ya Uhuru wa Kenyatta muthenya wa ira nĩ ĩramaconorire mũno na nĩ ĩramahoririe, tondũ nĩ aronanirie we mwene above tu siasa tu tũrimũ twa wana tũrahũrwo nĩ mĩkorano ya William Ruto. Na acoka aronania atĩ muthenya ũrĩa Rigathĩ wa Gachagua arũgamire kũrĩa Nyambarĩ gĩtĩ-inĩ kĩa deputy president mwaka mũthiru, nĩ arũgamirie akiuga kwarĩ kĩndũ mweri-inĩ wa gatano, nĩ arũgamirie akiuga na nyũmba ĩno itũ he handũ twahĩtirie, akiuga nĩ tondũ wa ũteti mũru nĩ twathire tũkĩhĩtithio siasa-inĩ, na twahĩtithio siasa-inĩ tũkĩaria mĩario mĩũru, tũkĩrakaria Mama Ngina na tũkĩrakaria njamba itũ Uhuru wa Kenyatta. Na Rigathĩ wa Gachagua akĩrũgama muthenya barigici akĩaria na Gĩkũyũ akiuga kuma ũmũthĩ niĩ ndĩta Rigathĩ wa Gachagua angĩkorwo mĩario yothe ndaririe ĩgĩthũkia ngoro ya Mama Ngina na ĩgĩthũkia ngoro ya Uhuru wa Kenyatta, niĩ nĩ ndahera na andũ aitũ ndahoya ũrekeri. Na rĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua aherire na akĩra Uhuru wa Kenyatta na akĩra Mama Ngina nĩ sorry, Uhuru nake ndaikarire mũno, nĩ athire kamera-inĩ akiuga niĩ andũ arĩa mananuma, akiuga niĩ andũ arĩa mananjĩka maũndũ niĩ nĩ ndamarekeire na ndikoragwo na ũru na mũndũ. Na rĩrĩa Uhuru aririe mĩario ĩyo rĩ, mĩkora ĩno yatũraga gũkĩruma Rigathĩ wa Gachagua rĩ, ĩronaga tarĩ o itherũ, na ĩronaga ta Uhuru rĩ tarĩ mũndũ mũkĩgu atũraga o kũrĩa matindaga makĩmũcokia ndeto cia thirĩ ng'ano cia marimũ. No muthenya wa ira nĩ aramuonirie atĩrĩrĩ, we nĩ njamba, nĩ arekeire Rigathĩ wa Gachagua ona nyũmba yake matirĩ thĩna na Rigathĩ wa Gachagua, na nĩkĩo araimĩrire muthenya wa ira aramũdefend ta mũrũ wa nyina mũnini.
muririkane andu amaturaga hamwe, muririkane andu aya makwicagwo siasa ni Moi, na muririkane mundu ugwitwo Uhuru wa Kenyatta etirwo ni Moi na Rigathi wa Gachagua agitwo. Rigathi wa Gachagua akirwo ndero nyite njamba ino uthiururuke nayo mumitwe president mwaka-ini wa 2002. Uguo ndugu ya Uhuru wa Kenyatta na mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua ndinambia haha mikore na ya siasa ireciria ndugu yao yambitie kuraihu na ni mathiete karugendo. Rigathi wa Gachagua ena history na family ya Uhuru wa Kenyatta ni maokete karugendo karaihu, na nikio Uhuru wa Kenyatta ngoro-ini yake ndangironire handu ha kuiga maundu maria nyumu turamwaragia uhoro wamo, ndangironire kiena gia gutura nyitagirira maundu maria mwaragia uhoro wamo o muthenya makuhurithania nyumba ino. We araimira ta njamba na ara defend muru wa nyina, araiga ndikwenda kuigwa mundu ukuruma Rigathi wa Gachagua ringi, no ri ukuruma Rigathi wa Gachagua kiama-ini giki no ngumuingata. Iyo irari miario ya bata muno, and therefore nie ndita mutongoria wa mbeũ njithi kiama-ini kia DCP ndoka ha gucokeria Uhuru wa Kenyatta ngatho, na ndimwire ithuĩ twĩ ta andũ a DCP ni tukenete ni tondu wa kwiyumiria aga protect party leader witu na areka njira ya kihoto o ta uria nake Rigathi wa Gachagua erigite kwaria kure wa Munyuru muthenya uria ahostite Kalonzo wa Musyoka na akahosti Matiang'i na akahosti Martha Mena Eugene na JB Muturi ekuria gwaka wa Munyuru arugamiria kira William Ruto ati andu anake aku maruma Uhuru wa Kenyatta ringi na nie ni nguneana order kirima giki ona ni ukurumwo ya. So Rigathi wa Gachagua I think about 5 months later nake mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta nake ni reciprocate uria Rigathi aturaga protectaga aratuita protected Uhuru nake Uhuru wa Kenyatta nake ni go protect mundu gwitwo Rigathi ndakarumwo ni mundu na ndakahuthio ni mundu. No cio ni undu wa bata muno njire nyumba itu ati njamba ici cieri ni citu. Uhuru wa Kenyatta ni president uratucavire miaka 10 na aratongoria nyumba ino itu miaka 10 na aroka aritaya ningi ni twagia na njamba ingi na yeretwo Rigathi wa Gachagua iria nayo niyo riu thaisi ina hinya niyo Ngai ambararitie ina mugambo na niyo irahota kunyita ngingo na kanyita hia ithuĩ tukomĩrĩria maguru. Niyo njamba ĩrĩa ĩgũtema njĩra kũrĩa kũroneka ta gũtarĩ njĩra, na nĩkĩo ngwĩciria Uhuru wa Kenyatta aronire ĩno nĩyo njamba ĩrĩa tũkũnyitĩrĩra, ĩno nĩyo njamba ĩrĩa tũkũ make sure nĩ twamĩhe protection tondũ nĩyo ĩna hinya na nĩyo ĩna mayũ na nĩyo Ngai ambararĩtie kwa ihinda rĩrĩ ĩtũteithie kũrũa na ndamathi ĩno nginya tutige ni twamĩhurũkia na ni twamĩkinya mũthia. And therefore niĩ ndĩ mũndũ mũkenu mũno hakwa na njĩra nyũmba itũ. Ũguo Rigathi wa Gachagua a protectwo ni Uhuru wa Kenyatta. Ũguo Uhuru wa Kenyatta auga ndekwenda kũigua mũndũ ũraharuma Rigathi wa Gachagua. No nake Rigathi to nĩ njũĩ nĩ njamba onake thĩinĩ wa siasa iria gũkorwo agĩka bũrũri ũyũ wa Kenya agĩtongoria rũrĩrĩ rũrũ rwitũ, agĩtongoria nyũmba ĩno itũ, agĩtongoria nginya bũrũri ũyũ witũ, ni ku make sure ni protect Uhuru wa Kenyatta, amu protect na make sure Uhuru wa Kenyatta gitio giake ni aheo ni nyumba ino itu na gitio giake ni aheo ni bururi na gutire mundu ukorota nyumba ya Kenyatta, gutire mundu ukorota mama ngina Rigathi wa Gachagua muoyo. Mikorere ikoretwe kiaria, mikorere yuma William Ruto thutha imenyerete hindi ciothe Uhuru wa Kenyatta gweta kaundu muthenya ungi magokira kumuruma acio riu ni tugucemania nao ni tukambirana nao na nĩ njũĩ Rigathi ndekũmone kanya nĩ ekũrũgama ta njamba a protect mũrata wake, a protect mũthuri wa bata na a protect nyũmba ya mũthuri ũyũ tondũ nĩ aratwonithia gĩtĩo mũno na ithuĩ no nginya tũngĩ make sure nĩ twarũgamĩrĩra. Ũguo njĩre andũ arĩa mũkoretwo mũkĩaria kũu nyunyunyu icio cianyu cia kũhũrithania mũconoke mũno. Ũmũthĩ kwĩna andũ maratigirwo na itumbĩ itheo maitho, ũmũthĩ kwĩna andũ maratigirwo na itumbĩ itheo maitho aria makoretwo makiaria ndeto cia kuhurithania Rigiji na Uhuru wa Kenyatta, aria makoretwo makiaria ndeto cia thirire, ndeto cia maheni. Uhuru wa Kenyatta aramahurire na itumbe itheo maitho, umuthio nio maraconoka, umuthio nio maraconoka na nimo moe maratura mahiuragia marinda guku tumeme-ini. Alright, aria angi nimo moe aria angi nimo moe marahetwo mbeca nyingi muno William Ruto mathie tumeme-ini magacambia mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua. You know them very well. Uhuru wa Kenyatta ni aramacambithirie na kumanagia na umuthi kuringana na uria Rigathi Uhuru wa Kenyatta araririe muthenya wa ira ni kuonania mundu wothe thaici ugukorwo agitua ati ni ara support United Opposition, mundu wothe thaici uretua ati thutha wa Matiang'i, mundu wothe uretua ati thutha wa Uhuru wa Kenyatta no ni egukorwo akiruma kana kunyihia Rigathi wa Gachagua. Mumenye ucio ni mundu wa William Ruto, mumenye ucio ni mundu wa NIS,
Ocio nĩ mũndũ ũkĩte thĩinĩ wa United Opposition ehithĩte na icieruru, no nĩ mũndũ ũrarutĩra William Ruto wĩra. Tondũ tũrakoretwo haha maita maingĩ, na nĩ wega njĩra andũ a nyũmba itũ, tũrakoretwo haha maita maingĩ, na niĩ ndanaria, na nĩ hakinyĩte handũ nginya tũkaiga atĩrĩrĩ, na kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee na maraiga me United Opposition iĩ, no gwakia handũ mahũre William Ruto mahũraga rinji. Kĩama gĩkĩ nĩ kĩa William Ruto, na kĩama gĩkĩ andũ arĩa mekũu thĩinĩ a Kioni na Wambũgũ na arĩa angĩ matũmbĩtwo nĩ William Ruto. He handũ tũrakinyĩte tũkaiga ũguo. Na ngwĩciria Uhuru wa Kenyatta aracũthĩrĩria arona haha hatirathiĩ wega. Angĩkorwo mwena witũ mũtibatiĩ gũkorwo mũkĩhũra andũ arĩa marĩ aitũ. Na nĩkĩo ararutire order ta party leader wa kĩama kĩa Jubilee. Ta party leader wa kĩama kĩa Jubilee araruta order. Araiga mũndũ ũrĩa ũkũruma Rigathĩ wa Gachagua no tũkũmũngeta kĩama-inĩ. And I think now kĩama kĩu nĩ gĩatuĩka well defined. Na Uhuru wa Kenyatta nĩ aradefine status ya United Opposition wega. Ati akorwo ndũratĩa Riggy ũrĩa nĩwe ũraplay party nene mũno gũtongoria United Opposition ire, we ndũbatiĩ gũkorwo wĩ mwena witũ wa mũng'ethanĩro, we ũbatiĩ ũingatwo kĩama-inĩ ũthiĩ ũkarĩage kũrĩa kwa William Ruto ũkarutaga wĩra wĩ mwena ũcio. I think that was a very good gesture from Uhuru Muigai Kenyatta ya kuonania we don't want any confusion in the opposition. It's either you are with us or you are not with us. And if you are pretending to be with us and you are not and you're not with us, you just pretending to be with us, but vile ambavyo unafanya si kama unashirikiana na sisi, I think that confusion ndio Uhuru Kenyatta alimaliza jana. Sasa itakuwa inaeleweka vizuri ya kwamba kama uko upande wetu wa United Opposition, respect the leaders in the opposition, fuata nyayo za vile viongozi wanafanya, lakini kama hauko upande wetu, wewe uko upande wa William Ruto. Noguo niguo turendaga muno, at least kaundu gaka gatuike defined, tondu ni andu acio ni matwetire muno kahinda karaya. Mundu athie media-ini arenda gukuga United Opposition, no athikiria miario yake arahura atongoria, na ni uru muno tondu ni twahuthira time nene muno tukirwa ithuĩ wenyewe handu tuhuthire energy yo. Mundu ta Ngunjiru wa Mbũgũ, mundu ta mundu gwitwo Kioni na aria angi ni momwe maretwo ni marani meti ma Matiang'i, tondu kuri andu maretwo ni marani meti ma Matiang'i mathiruka guku handu mahuthire hinya na ya time kuhura thu itu iria ni William Ruto na thirikari yake turageria kweheria bururi-ini uyu, mahuthagira time yao kuhura Rigathĩ wa Gachagua. Uguo niĩ ndĩ ta mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kĩama-inĩ kĩa UDCP ndĩ mũndũ mũkenu mũno, na nĩ tũkũiga gĩtĩo na nĩ tũgwĩka siasa iria ciĩtagwo siasa safi, na nĩ tũkũ make sure gũtigũkorwo kwĩna conflict na andũ arĩa mathiĩte kũrutana na William Ruto wĩra, tondũ kwĩna ambunge ambunge a Jubilee 34 na ma senators, all of them nĩ mathiĩte makambia kũrutana William Ruto wĩra. Acio nĩ tũrera Uhuru wa Kenyatta akorwo ambie nao kũmaingata kĩama-inĩ matigakorwo me anywhere makĩrigitanio na kĩama kĩa United Opposition. Andũ arĩa mararĩa mwena ũrĩa acio nĩ akunyanĩri, tu nĩ tũkũnia, icio nĩ komerera, icio nĩ thũ cia rũrĩrĩ. Mũndũ wothe ũtegũbanga raini thutha wa Rigathĩ Gachagua, mũndũ wothe ũtegũtĩa Rigathĩ wa Gachagua thĩinĩ wa mbara no tũrarũa, atongoretie kĩrĩma na atongoretie bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa United Opposition, ĩyo nĩ thũ itũ. No ũcio nĩ mũndũ ũbatiĩ gwĩkĩrwo rũri ta Kagogo, ũcio nĩ mũndũ ũbatiĩ gwĩthemwo na njĩra nene mũno, tondũ icio nĩ itungati cia nda ciao. Nĩ andũ mathiĩte kwa William Ruto gũtungatĩra nda ciao, nĩ andũ mathiĩte kwa William Ruto gũtuĩka ngombo ya nda ciao, no matiratungatĩra bũrũri na matiratungatĩra nyũmba ĩno itũ, tondũ nĩ wega kuuga ũguo. And therefore niĩ ndĩ ta mũtongoria wa DCP kĩama-inĩ kĩa DCP, ndĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ, no wega therie haha tondu kwina mĩario koretwo ĩgĩthiĩ na mbere na andũ aingĩ makaiga atĩ anga twĩna mbara na Matiang'i, anga tũtirenda Matiang'i. Nĩ wega njugĩre haha, ithuĩ tũtongoretio nĩ Rigathĩ wa Gachagua twĩ ta rũrĩrĩ. Nĩ tũraugire atĩrĩ na nĩ twaugire na nĩ mũĩ atĩ rĩrĩa andũ aya magaikara thĩ, maikare thĩ Matiang'i, maikare thĩ Eugene, maikare thĩ Kalonzo wa Musyoka, maikare thĩ na mũndũ ũgwĩtwo Martha, maikare thĩ na mũndũ ũgwĩtwo Natembeya, ithuĩ twĩ ta rũrĩrĩ nĩ tugĩte na nĩ mũĩ, twaugire matua marĩa magatua ithuĩ nĩmo tũkarũmĩrĩra. That is what we said and that is what we agreed. Matua marĩa makaima icirĩro rĩu moke matũre ithuĩ twacira, tuona ũyũ nĩwe tũkũnebendera acoke arũmĩrĩrwo nĩ ũyũ, ithuĩ tũgire matua macio nĩmo tũkarũmĩrĩra.
Na tondu Uhuru wa Kenyatta we ndararugama giti ni retired president iri nikio aratitithiriria na akaria na ruo ruingi muno akiona andu makihura kana kuruma Rigathi wa Gachagua tondu onake ni aretikania na ithue ati andu aya magathi ciriro maikare thi ithue tugeterera ndogo ya White na riria ndogo ya White ikeyumiria ambatite ithue ni tugetikaniria na matua mao na uguo niguo twaugire nwega kugira haha uguo niguo twaugire uguo hatire handu ithue twita andu a DCP kana mutongoria wa kiama gitu ati na thina na mundu ugitwa Matiang'i ndari na thina na mundu ugitwa Matiang'i na gutire handu tukinyite ati gugatuika ati mundu ni Kalonzo kana mundu ni Eugene kana mundu ni Natembeya kana mundu ni Martha gutire matua maratuo na gukinyanageria thaa ici ngwataniro wa mung'ethaniro tutire tura endorse mundu tutire turaiga who is our presidential candidate tutire turakinya hau ici speculations mwe nacio nicio cirarehe bara mukambie kuhurithania nicio cirarehe bara mukambie kuhurithania tutire turakinya ikinya riu ria kuga no ukahuranira gituro kia president thiini wa ngwataniro ya mung'ethaniro uria twikite ni tuiguithaniirie uria ukamuru haria metha-ini ri ni tukaiga niwe koguo njire mundu ugitwa Matiang'i na aria mamurigiceirie andu aria mena bara nawe na marakuhingica ni mikore yo Uhuru wa Kenyatta arerire tige kuruma Rigiji mikore yo niyo ikoretwo ikihingica Matiang'i tondu iramugeria kawaru ikamugeria tu shortcut ikamuthirukagia guku TikTok ikamutwaraga chipo-ini ikamutwaraga kundu marigo-ini ikamutwaraga kundu kuracinirwo nyama mikore yo Uhuru wa Kenyatta arakanire muthenya wa ira kuruma Rigathi Gachagua ri mikore yo niyo ikoretwo ikimicindi mundu ugwitwo Matiang'i no Matiang'i angigera njira iria yagiriire iria tuiguithaniire twita nyumba ati mathiciriro na Rigathi wa Gachagua na mundu ugwitwo Kalonzo na mundu ugwitwo Martha na mundu ugwitwo Eugene na Natembeya maiguithanirie na mari na macire ithui ni twetikirire na ni twaigire ni tugetikira na matua mao na ndaikia maitho nguona onake Uhuru wa Kenyatta no hwari ya onake no hwari onoko we ndangikiheo giti onake ngwana no hwari nikio arageria go protect mundu ugwitwo Rigathi na reke inde mwire andu aitu muona Uhuru wa Kenyatta akiaria ena ruo agitetera mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua ni tondu guoko gukoragwo na ciara ithano guoko gukoragwo na ciara ithano na o kiara ni kiri wira wakio o kiara ni kiri wira uria kirutaga no ona ciara ithano ri he kimwe kiria kirutaga wira uria muingi muno by nature uria Ngai ombite mundu he kimwe kirutaga wira muingi muno ukira ciara iria ingi no ona gikiruta wira muingi muno ti kuga ati kio ni gia bata ici tigiti cia bata ona cio no cia bata no he kiara kimwe kirutaga wira uria muingi hari moko na Uhuru wa Kenyatta ni aramenya uguo na nikio ara protect Rigiji to na aramenya thiini wa ngwataniro eno andu ayo othe twinao kiara kiria kiraruta wira uria muingi muno ni Rigathi wa Gachagua thiini wa United Opposition no gutheria barabara no kuhura kuria kwina mahiga maria marabatara mindo no kutheria githaka tigiri giathera no gututongoria anyite hia na mitwe na ithu tumiririe mateke na Uhuru wa Kenyatta ni aramenya uguo na nikio araririe na ruo ta mutongoria wa bururi uyu araiga mundu ucio uria ukumuruma no tukumuigata kiama-ini nayo ni opposition itu twita andu a DCP na ithue hau niho turi tutire na uhoro wa bara ithu tukwenda urumwe twethe thirikari twi kindu kimwe tondu muoroto witu Rigiji ni aigwaga na akauga na agacokera maita maingi muoroto witu agenda number one it is to make William Ruto a one-term president and then the rest will follow. Because on a together go say how can we do it when William Ruto is a sitting president? So the first agenda, first assignment, it is to unseat this man, to declare him a one-term president, tumpeleke sugoi so that hiyo mambo ingine ambayo tungetaka kufanya katika taifa hili ikuwe rahisi kufanyika. But for so long as William Ruto is a sitting president, how are we going to implement the manifesto? However good it may be, however nice it may be designed, how are we going to implement our manifesto as United Opposition when William Ruto is the president? And we need to understand this. And therefore, we as people in the United Opposition, we have to combine our efforts. We have to work together with a lot of humility, with a lot of respect to one another, until we achieve what we want. Tukomboe taifa hili katika shimo mahali ambapo William Ruto anaipeleka. Kwena kioja rwa nyumba itu. No ndire kuria atiriri ni tuonete ona ke Rigathi wa Gachagua ti ationa yake miario yake ni gikoretwo miega tuonete akingirira andu ta macukuru
akawa jiko ningi ni araugire taru ni aretire kanini kega kanini koru onake ndona tagerirwo gukorwo nake agicenjia miario yake nyambe ngurekebishe Rigathi Gachagua Gachagua hatire handu aretire kanini kega kanini koru iyo ni video ya 2021 ti video ya thaici na ni uyu uguo izo ni thata andũ a media ni mwenda kurehe bara nginya kuria gutari na ni wega ngwire atiriri andũ acio muraiga ni tura attack Akawanjiko wa masukuru wa makeki wa matangi wa matainga wa matangari wa mathaburia wa makonia andũ acio othe marata kwendi whoever ri tukuma attack nginya ndaika muthia na gutiri apology no niki no niki gutiri apology no let me finish no niki gutiri apology ile jeze sisi tumevaa jeze ile twikirite tando United Opposition otio mekirite koguo andũ arĩa arĩ tũng'ethanire nao tutire timu imwe omwe mwena wa William Ruto wa gutuhura na ithuĩ twĩ mwena ũngĩ wa kombora bũrũri and therefore ici nĩ batoni igĩrĩ cikambe tofauti ũguo jeshi ya mwena wa United Opposition irĩ yasema na jeshi ya mwena ũrĩa rĩ ũreciria nĩ ngeithi cigũthiĩ na mbere hau ũreciria nĩ tũkũmakis expect tũmakis twacemania na andũ a William Ruto kũrĩa twacemania na andũ a William Ruto nĩ tũkamaringa ta gũtua nduka nĩ kũmaringa ta kindu gigukua kirio tondu ni thirikari turaro ya gukombora bururi na ici ni siasa na macindano ri mathiaga uguo macindano ni gutharia mundu uri ungi ukamutharia uria ungihota right muno macindano ma siasa ukamutharia ukamutua takataka uria wothe ungihota tona mona kanya na niguo mareka mona kanya maturingira tutari bata mona kanya uguo na ithuĩ tuona kanya twitandwa United Opposition wira witu kuma kirogo nginya hwaini wira witu ni ku make sure William Ruto na andũ ake nĩ twamanyihia piũ nĩ twamathararia biũ na twamatua kĩndũ gĩtarĩ kĩene na nĩ make sure matigacagũrwo nĩ mũingĩ kana mũrenda andũ a United Opposition matongorete nĩ rigiji tũgekĩra andũ a William Ruto campaign hiyo haiwezekani. Hii ni mashindano na mashindano lazima ikue na mashindano lazima ifanyike na sheria moja ya mashindano ni kuhakikisha kwamba unakabiliana na adui yako vilivyo. Kwa hivyo wale wanaunga William Ruto mkono wale wafuasi wake wa chama cha UDA hao ni wapinzani wetu, tunafaa kukabiliana na wao usiku mchana asubuhi leo kesho kutwa mtondogo and with no apology. So ni vizuri mwelewe hapa ile vita hatutaki ni yetu ni kati yetu sisi wale ambao tuko katika upinzani na zile vyama vyote siameleza tena sio thĩinĩ wa upinzani icio nicio tũraiga tũtikurwa na andũ acio because we are one team lakini wale wengine ni kũringata gũtua nduka. Does it mean ati no nginya ukorwo ugisupport Gachagua nigetha gũtua mũtongoria mwega considering mũndũ ũgĩtua Gachagua nĩ wakwendwo anyendera Kawanjikũ gĩtikĩgwa rĩ koguo gũka after 3 years kwĩra andũ akĩamba atĩ Kawanjikũ nĩ kagere? Does it make sense? No nginya Kawanjikũ akorwo agĩsupport Gachagua nigetha Kawanjikũ akorwo nĩ araruta wĩra na tena rĩ amwendagĩra gĩtĩ ekagege ngĩrĩkĩrĩria ũrĩa mũndũ ũgĩtua Kawanjikũ arakorirwo akiuga Gachagua amwĩtirie milioni 5 hĩndĩ ĩrĩa akorirwo amwĩkĩra campaign na arauga ena messages kũngĩkinya Gachagua nĩ arahũra siasa ta icio cia gũtuonia atongoria arĩa we mwenyewe etheire itĩ tiega ta ici no me mwena wake nĩega and then ũngĩringithania gwĩta Kawanjikũ kagege no guo koretwo erĩte mũndũ ũgĩtwo Ngaruiya wa class 2 kaũndũ kau nĩ gwĩcokera karecokera only that Ngaruiya nĩ acoka mwena wa thirikari nĩ mwĩta wa class 2 na nĩwe warĩ mũhari-inĩ wa mbere kũmethera thirikari hĩndĩ ĩyo ũrenda kuga andũ aya matarĩ na haki kana andũ aya macagũra no tuge Rigathi nĩ corrupt tondũ nĩ wakĩona nĩ agĩtirie milioni 5 nĩ gwĩkĩra Kawanjikũ campaign. Nĩ monete message hiyo, nĩ monete evidence hiyo ndoria kana monete evidence hiyo. So angĩkorwo mutionete evidence hiyo rĩ mutibatie gwĩka judgment yanyu to nginya ukorwo wĩ mũndũ mwega nĩguo ũbote Rigathi wa Gachagua. Twĩna kĩama kĩa Wiper kĩna atongoria mabuataga Rigathi mabuataga mũtongoria wa Wiper. Twĩna kĩama kĩa DAP-K right na kĩama kĩu rĩ atongoria arĩa mathutwo na kĩama kĩu mabuataga Rigathi mabuataga mũtongoria wa mũndũ ũgwĩtwo Eugene Wamalwa right. Ũguo ndũrabatara gũkorwo atĩ wĩ mũndũ mwega tondũ wabuata Rigathi ũrabatara gũkorwo wĩ mũndũ mwega nĩ gũthikĩria andũ arĩa magũthurĩte na gwĩka wendi wao na nĩkĩo mũndũ ũgĩtwo Rigathi wa Gachagua ndaigaga nũmĩrĩrai augaga skiza ground
Rigathi wa Gachagua ndakwiraga murumirire no akwiraga skiza na ambiriirie kuina rwimbo ruru thirikari ni ataingatitwo na mungefika no ndimune nginya video gukwira uthikiririe ground ri arakwira atiri andu aria makuhete kura ri mathikiririe wike wendi wao tondu yo niyo gatiba no angikorwo ndungithikiriria andu aria maguthurite we withate ya bururi tiga rukagege angikorwo ndungithikiriria andu aria maguthurite we withate ya bururi na thata ni kuga atiri mundu takainukia ki mundu gutari kindu akainukiria andu ake ni ndongera kiugo kingi mwenda guthitanga muthitange manyita mundu tangithikiriria andu aria mamucagurite acio ni andu aria turaiga ti andu ega na matibatie guthurwo and there is no apology. Miswada yothe hitukitio haria bunge abunge mathurirwo guku magathi magekira kirore aikari aria mamathurite ri ni makoretwo makimera mathi mageke oguo ni makoretwo magitia public participation ni makoretwo magithikiria thauti ya Wanjiku finance bill ya 2024 ya hitukirio ri Wanjiku ni amisupportaga inyu andu amire rikimurie tondu mukirio gukora ni moya mohoro Wanjiku ni amisupportaga mutiuge ndamisupportaga tondu inyu mwakika va maandamano kuria na angikorwo Wanjiku nda supporta finance bill ya 2024 ri abunge yothe twario horo wa mwari ni maikirie kura kama matikirie nduge ni maikirie kura oguo ni makararirie mundu gwitwo Wanjiku na magikararia uge wake oguo angikorwo ndurathikiria ndu magucagurire ri wewe nduri mundu mwega wewe mundu muru na tokagege wewe withate ya bururi oguo Rigiji gutire mundu aragate no mirira niguo twike mwega Rigiji gutire mundu ara sanitize it is very simple and clear Rigiji akwiraga skiza ground skiza wa Kenya thikiriria andu aku wathikiriria andu aku ikora marakwira ungika uria andu aku marakwira Rigiji ndangiuga we muru right ungika uria andu aku marakwira wikiri hatire handu Rigiji angiuga we muru lakini angikorwo ndurekora andu aku magutumire ri we tokagege ndukaige ni warumwo angikorwo ndwathikiriria andu magucagurire na ha uhoro waku gate ni aretirio milioni 5 ona ndaiguite kundu kugeragire atetio mburi ng'ombe 1,000 no ngihoya ngitha kame ka Wanjiku no ngihoya ngitha kame ka Wanjiku uraugire ati wetagio ng'ombe 1,000 ng'ombe 1,000 we uri wona handu ng'ombe 1,000 ci hamwe ka Wanjiku ni uri wona ng'ombe 1,000 we ci hamwe handu ona igitarwo uri wona ona ng'ombe iria ci Kiambu ciothe no ikinya 1,000 ati nicio wetagwi no kamwana gaka ga gwitoka Wanjiku kaza na William Ruto kararita karacoka karonio ciringi ya tondu kaimite ukia-ini wa githemba karonio ciringi ni William Ruto kararita thaici hakiri cie muhuko guti da function na nini no wena mutomo gokiuga ati no ngitia mundu ng'ombe 1,000 ona aria makiracagirio ri ona aria makiracagirio nyumo gakiracerio ri hari uthoni muri mwathimo kaigwa muiretu akiendio ng'ombe 1,000 ona muiretu wa Mugiku na nwe wigoro muno ri nendagio ng'ombe wendagio mburi 100 ri mburi na 9 ri na nwe wigoro muno muiretu wa Mugiku endagio mburi na 9 uyu atagio ng'ombe 100 ni kiendagia ni kugura oka ni kuhikio athia kuhikithio maundu maya andu a mararia matuhwa na maheni mutire hota ku divert attention and let me warn you William Ruto agents no amount of lies will make us hate one Rigathi Gachagua. Hatiri ku convince mukuhota gutu convince ati twambie kona Rigathi ni muru na ndimwe thaici ri meli imeng'oa nanga thaici ona mungitwira ati horo wige Rigathi hatuwezi wasikia kaba ndimwe tene maundu maria mutaririe hindi yo thaici mutikamarie iko swali lingine hiyo mfikishie ka Wanjiku ya juu tunaongewa na tupeleka kotini ona kero cio ni aroka guthi gotini mandi tutigwetigira hatutogopa tondu maratwarie kawatho kau nigu tutikarage twakiraga ni aroka guthi gotini mandi ona kaga tuthitangenda ithu tugatiga kwaria riria Ngai agatugira but for so long as turokira na mihumu twakora Ngai ni atuigite mo tutaongea wakirusha tunarusha wakisema tunasema ama iko makosa ya wakisema tutasema wakirusha tutarusha anikio ndamwira haha bara ito na andu a William Ruto ene agithigithanio ino ndithira nginya tugathura ndithira because hao ni wapinzani wetu acio nio marahinyeria Kenya nio maroraga Kenya and then munatarajia tutawakis haiwezekani. Any question kiuria kingi akora gutire kiuria kingi tugukinya hau
ni turi andu akenu muno tandu a DCP, and we are very much ready to work in harmony with leaders in the united opposition. Sisi hatuna vita, sisi hatuna mambo ingine. Ile kitu ambao tungetaka wale ambao wamepatiwa onyo na Uhuru Muigai Kenyatta make sure ni magera gacira kau maikara laini yao na tukara laini to tunyitanire turi twindu kimwe bara. No mundu tegwika uguo ucio ni tukumu call out. O toria ndauga mundu wothe atathikagiriria Wanjiku, mundu wothe atathikagiriria Wanjiku na ni athuriwe ni Wanjiku na ndamuthikagiriria, iyo ni thata ya bururi, na thata ni kuga mundu ucio gutire kindu akainukiria andu ake. Asanteni sana. Ngai wa mwe murathime na mwike wega.